tumaundu but ni trustabilize na nturehoka na gukwagira solution ya Laikipia ya maundu mau ni mari niki gucia no kunyitithania andu tondu initially kurari andu acio magiuka gwetha livestock no ni turona tatari livestock tugeciria hihi no koke na maundu mangi guciria riu ni leaders aitu makinyitania mwena uria na mwena uyu maikare thi magerie gu stabilize situation tondu riu ono thomete uguo ri andu makiuraganaga ni ukwaga wa guteithia ni kwaga thayo na ni tukwaga wa guteithia na wira ndukurutika wega karibu tugwiciria thirikari ni kuigua uguo mahoya mau na nigetha maikare atongoria maikare na thayo Cecilia fertility Kenya nigetha mutwiri uhoro wa igongona riria mwinario no hi no twende kumenya o hanini fertility Kenya niki na niki mekaga Fertility Kenya ni NGO iteithagiriria atumia na athuri aria matagia ciana tumateithagia na gukorwo ati moka kuri ithwe tukakorwo twi a shoulder to lean on meaning moka kuri ithwe ni tumataraga na tukakorwo twi hau ni undu wa kumateithiriria so number 1 to empower na information what they need to do uria mafatiro ni gukorwo magika kuringana na situation iria menayo tha icio and then number 2 ndi tukoragwo makiregister gukorwo members aitu matwika members aitu tukamahengera kadi makorwo mena kadi ino ni mathia makona madagitari matakuriha consultations yes so uguo niguo tukoragwo twikite na undu ungi uria tukoragwo tugika ni ati ni tumakonectaga na andu aria angi marathie through the same tondu magiuka kuri ithwa aingi ao makoragwo magiciria no marathie through the problem riu ni tukoragwo tukimoya na tukamakonect kuri andu aria angi makoragwo magithie na the situation iria menayo na magakorwo makiona kweri ona ukamahuthira arafu undu ungi ni ati tukimatwara kuri madagitari tondu ithu tutikire madagitari twamatwara kwi madagitari makahota kumateithiriria kuma hau tutanambia thiini wa igongona riria mwina rio riria tugukorwo tukianirira tha ici na nigetha andu magoka mateithike ni ndakena ni undu wa uguo muteithagia andu no twariririe uhoro wa numbers turaririe uhoro wa percentage igana atia ya thina wa andu aria makorwo na thina guku Kenya kana mukorwo mukideal na andu maigana atia I think tha ici in the country twina andu aingi muno makoragwo makideal na makoragwo na thina wa infertility no uria makoragwo mehithite but the percentage dagitari I think ni ugutwira ni 14% around 14% all right of the population in the country what yes 14% tugiuke kuri ho ndagitari wa ciana no ukorwo gitwira atiriri for a long time in Africa ni gukoretwo ukionwo ati atumia ni omena thina wa ciana in fact ni maigatagwo but now andu riu ni mokite makimenyaga ona athuri mena thina wa ciana ni na bado no challenge muikaga ati nigetha gufundithia athuri ona mamenye ona oni mari na thina wa no magie na thina wa gukorwo no mage ciana uguo niguo maundu maria tureka na twina fertility Kenya ona tani as a doctor the gynecologist and they also fertility specialist all right uria turageria gwika ni kumahe information toguo Cecilia uga ni turenda athuri mamenye without oguka riria atumia marathi guthondekwo uhoro wa guthondeka uhoro wa kwaga ciana ndungiuka wega there has to be male participation ni tondu ungirora ta causes 40% ya mirimu ya infertility ni atumia yes makena tumaundu 30% ni men and I think your fact oguo wauga ndikoretwo ikimenyekana na ndiri ya sink wega thiini wa athuri na thiini wa family there is that like a taboo kana andu makagana na meciria makauga thina wa mwana ni wa mutimia so rura twageria gwika ni kudistimify uhoro ucio niguo athuri mamenye mena role they have a huge role to play and therefore ni magio ni guka thibitari makarorwo tondu the other 30% ni eri so 40% ni atumia 30% riu athuri ni marathi tondu 30 na 40 nona ni kuhaniriria muno koguo participation ni almost similar ni 50-50 yes koguo ndungithondeka mutimia uhoro wa cases cia kwaga mwana utige muthuri na treatment ye succeed true let me ask you nigetha tuthie rugendo ina nigetha tucoke gwi Cecilia na nigetha twire hihi maundu maria mukoragwo mugikari no njoke hari we ndagitari unjiri atiriri fertility kana gukorwo na hinya wa kugia mwana
andu mathiaga kiriniki kana mokaga riria maikara o to ria ngwiraga ndagitari ndina wiki ndigite mwana tutirona mweri ni wathira but kuri undu mundu angithima before wambiririe kugia mwana umenye kana wina hinya wa kugia mwana kiu ni kiuria kiega no kaingira twekaga tuganagia infertility maita meri kuria tugaga mena primary acio ni makinyire hingo ya kuhanda ni mundu wa 15 years guthi na iguru na ni ageretie kugia mwana intentionally kahinda ka mwaka umwe okay couple ni maikaranetie ora maikaranetie but ni ageretie about like 3 times kuonana kimwire kugeria kugia mwana oguo agaikara mwaka mugima na ndari agia yo tumetaga ni primary oko ni secondary hihi ano handa akahuna kana akohanda kagia mwana no ni ohete the basic fact ni ohete agacoka ningi agaikara mwaka ungi umwe makigeria na mwendo wake kana muthuri wake makageria ihinda ria mwaka umwe makaga kaingi tutithimaga mutumia eko muiritu ucio akurite wega ena kiga kiao muiritu oko ni kahinda ka mwana ni gokire wega tumundu twake ni twawire ndari na thina akoretwo naguo na thina uria ndirauga ni ati ni athimitwo ihinda na murimu ta cukari okorwo ni operation ndari eko operation ndari agia na mirimu ya ku affect ciika cia kugia mwana eko gutie maundu ta macio tulikomendaga mundu ambe agerie kugia mwana tutiuka tukauga ati nirenda kuhika reke turore kana no gie mwana good Cecilia no nyende kumenya atire thini wa fertility Kenya rugendo rwanyu mukiambiriria ri vision ni iriku kana vision yari iriku na murenda gukinya ha I think vision yakwa yari vision ito yari riria ndari ngistruggle tondu niona ni strugglete na infertility ni ndagire undu igikorwo ngiteithika kana ngiariria mundu tondu uria ndekaga ni ati ndaumaga ngathi kwi ndagitari anyonai akakuria thina waku agakwandikira thio geke test ugeka test ukamucokeria agakwira thio weko we ni kwenda operation do understand maundu una nduranyita what is happening with you riu ngiona hari na gap ya gukorwo no nyende gukorwo ni ndirahota guthi kwiiturura kwi mundu ni nguhota guthi kumwira uria ndirathi through tondu as you know undu uyu ti undu ungihota guthi kwambiriria guka gukwira uria ndira struggle na kwaga mwana ndingiuka kuri we nyambie gukwira so ginya murata wakwa waka in fact mundu ucio rathi kwariria already ni aragustengenya na hau thutha nwanyita koguo ngiona hindio ni ndari na kahinda karitu muno riu riria ndageire ciana andu ni mokaga kuri ni kunjuria ndageire ate tondu ni ndagiikarire miaka 10 yes I stayed for 10 years itakugia mwana utari ona umwe as in married divorce gateo so basically ni ndathire kahinda-ini karitu muno na riu tha ici ndi hau uguo nigetha andu makahota guka kuri ni makeiturura ngama connect kuri andu angi aria marathie through the same problem iria menayo makahota kunyitana makahota kwaraniria nwanyita tondu riu rugendo rukoragwo rwi ruhuthu riria andu mararaniria within 10 years nikigiathiaga hakiri-ini ciaku within 10 years ri ndakoretwo de very frustrated tondu nginya to a point ni ndathire into depression tondu riu nurake imagine number 1 I'm an orphan number 2 no atweka married so you have people ginya your step sisters your sister brothers all the ni marakwariria so by the end of the day uri orona ni tandu makumenete you are not fitting in the society you don't let me tell you niona ginya guthi meetings cia andu aciari kana gukorwo na meetings cia micii ni ndikithi kana kwena baby shower ndiathiaga because I felt I was rejected na riu undu ucio niguo turageria kunina nigetha number 1 to educate the public tumere undu uyu tondu andu ingi meciragia riria waka kugia mwana ni ndawarutire kana wari muru muno riria wari munini ndagitari ni agukwira tiguo nwanyita so we want to uria ndagitari agwa to demystify undu uyu nigetha andu matweke educated the public to be educated na andu aya nao marathie through infertility meyumirie
nigetha mahote kuona treatment. Ndakena muno ni undu wa kuigua wari umwe na 10 years ni kahinda kanene muno. Maybe ni undu wa mundu urerorera na agereire karugendo gaku, and I know you are bold enough to say what you went through. Yes. Hihi one of the painful moment that you will never ever forget that happened to you niki giekikire kahinda kau wakoragwo ugietha mwana kana ni mundu wa kwiriri undu ni undu werirwo ni what utakariganirwo? I think undu ria itakariganirwo maisha makwa mothe ni ati riria ndahikire na my first marriage, tondu ndakwira ndakorirwo in the first and the second marriage riria ndadivorcirwo. In my first marriage tondu twekire ginya wedding ginya ke so like I told you, I'm an orphan. Maugire ndathiaga kuhika nigetha tuheo dowry. So that thing ndire ndariganirwo ni uria tuthinite na ni ndamenyaga ndikanagia ciana. So by the end of the day mamenyaga ati ndiroka kurio nigetha tuheo dowry tondu twina mathina maingi muno. So that I will never forget. Ngai nake ni mwihokeku muno. 10 years later, what happened? I have 3 beautiful babies. What? Yes, 2 boys and a girl. Twana tuthakatake. When God comes, akoheaga twana twega muno. Ona tutire twangia. Kuma menda, ginya kugia, ginya umuthi uyu ni ndakoma na mwana wakwa thibitari. So we mwiroriri wi hau, ona Ngayoka, ona uriganagiro. Tari uni ona giaria story yakwa akanikugeria ngeragia kuririkana. Tondu Ngai atumaga uriganiro maundu macio mothe. So onawe Ngai aka akonengera ciana ciaku tondu ni agukunengera ndagitari ni agukwira uri ukugia waheo twana tu mathina mari ukoragwo githie through ndukana ririkana ukageragia kuririkana ati iri gwathiaga atia igwathiria atia tondu ni wanjuria kiuria kiu ndamba guikara some few seconds ndecirie ni what was my worst moment because Ngai ni aka maithori mothe wanarira no kariganirwo uriganagiro tutanacoka he ndagitari. Yes. Your firstborn, how old? Kena 9 karakinya 10 years in December. Miaka kenda mihituku thibitari ugithimwo ukirwo we nada ni urauga ni ora ndiathire thibitari. I've always talk about my story. Ni ndagorire fertility test a full dozen. Nigetha uthimage muthenya o muthenya tondu ni ndekirwo laparoscopy ndagitari ni agukwira the other ways of getting a baby to IVF. Ni ndekirwo surgery nigetha hote kugia ciana na ngiro ndaikara mieri 6 no nyambiririe kugeria kugia ke mwana. Riu ni mieri yakwa 6 yakinya ndagurire fertility test kit riu ngiambiriria o mweri ngageria o mweri ngageria riria ndonire tumraini twiri ndietikirie nginya ndaigua goosebumps. Ona ndonire tari guo ndathire nginya nacio ngigereria wira-ini nginya hwaini no ndirageria na ciothe ciroko positive. I stayed for 7 good months itari ndathi kwi ndagitari ndakanjire gatiriho. Glory to God. Ngai ni twarogo curi uheanaga ciana tondu wi muira wake ati ni akahe ciana ona uyu urerorera we utukuige muhehio we ndirona we ni tukugia na tabarire ngi yaku wi wika. Doctor, in her case thina wari ki ngwiciria ugo ndaigua Cecilia uga ngwiciria wari uhoro wa tubes. And neo commonest problem ya kwaga kugia ciana in our setup. 10 years tubes cikahingika. Okay. Wona ciahingika riu no nginya cihingurwo. Okay, na njira wa igwa yetu laparoscopy. What is that? Ikoragwo kaingire infections. Okay. Na ugo igwa Cecilia akiuga. And this is what Fertility Kenya is trying to do, even as doctors, as fertility specialists. Tuko turageria kuiguithia andu. Riu andu maigua horo wa tubes no akaigua horo wa infections. Andu mageciria muiritu ucio mutumia ucio mwaganu ari mundu ni wakeigua rugano rwake ni rerehe ona ndwao na mamuthiurukageria no aigua riu nginya na hingo ya dawa ri no all those connotations ciari maundu macio maundu maraturageria kwira andu tiguo. I was did nakairitu kameri 3 and I was ndiramakire muno ndagitari akinjira ati no ugikarora ri ugakarora wega tondu no kagie infections. Yes. Ke kana. Niguo mundu munene nake handu ugakora mundu mutungu we handu areciria mundu ni kwaga na aganiria kige infection. Maybe no utwire atiriri.
ni infection iriko icio mundu angigia ona atonanite na mundu kimwiri na cikirie akagia mwana toguo Cecilia ekite. Yes. Njira yo ciari ya mutumia ni koragwo iri kind of open it way uria tuhana. And ni kuri infections makeria ma 80 different infections. Na iganitio hari cia njira yo ciari ya kianda, hari cia guthie cervix, na hari ingi cingikorwo cire uterus-ini. Ici cia njira yo ciari ya mbere ringiriro-ini ria njira yo ciari cingiingira thiini wa uterus kana nyungu ya mwana cicoke cingire mikiha-ini, iyo tiyo area yacio ni go cause infections, na cia cause infections ko ni guthukia cigathukia, na icio nicio the commonest cause ya fertility, nicio tuga PID, pelvic inflammatory diseases. Na icio nicio cithiaga wona cia cause infection ciga cause inflammation tondu tubes ni tuceke tukanyita noguo. Wona twanyita noguo riu mbego ya muthuri yaingiririo njira-ini yo ciari yambate na riu itumbire yume na mwena wa icoke cicamanie fertilization yokaga mikiha-ini riu ayeko hena handu hacekehete riu cingionana nona riu hakaga mundu akaga gwika ati. First thing is nyamu icio cia infection undu ungi ugiragiriria mundu kuona mwana hai mutumia nigetha turuge na ihenya hai muthuri ni kiki riu iyo infection iyo commonest na niguo ndikie niguo hote kwanza kiuria kiu tukugaga horo atumia ra meragwo riu icio ni bacteria cia kawaida niguo kiria small segment makigiaga mirimu ya ino sexual ni kuri indo ta fibroids ni kuri indo cietagwo polyps. Fibroids ni sexual? Fibroids ni growth. Icio ni growth ikoragwo kuo. Na njuge ati fibroids citirehaga kugiria kugia mwana hingo ciothe. Tondu fibroids hari cikoragwo cikurite na nja, hari ikoragwo ikurite ruthingo-ini rwa uterus, na hari ikoragwo ikurite thiini kuria mwana ikaraga. Icio nicio igigiragiriria. Ona na polyps icio niho ikoragwo. Angi nao ni horo wa hormones. Hormones igakorwo itari njega. Angi ni horo wa cysts. Cysts nacio cikarehe hormones ingi citagiriire. Icio nicio ikagiria horo wa itumbi kuma. Angi nao ni operations maneko. Tuge ni agiria appendicitis, appendix igiturika, igicause infection ku thiini, igithukia nginya tubes ciothe riu ikaga kuruta wira. Angi nao maciaritwo hihi mena tumathina. Tondu kuria iritu maciaragwo kuma menda nyina magakorwo matiagire na nyungu. Angi magakorwo ringi matumbi mao ovaries citiakurire wega, koguo tugakorwo turi tunyamu tunini tutangika ati tutangihota just 1 minute. Thina wa thuri ukoragwo wiki naguo na wathuni ni horo wa sperms kaingi ni sperm count. Hari factors cigano na turoraga count number more than less than 40 million. Athuri na sperms icio na cigako cie weak atana ciigwo haria njira-ini yo ciari haria kianda citihotaga kwambata cikikani na thiku ithatu ni ikuire ciothe. Arangi na cigako igikao ire abnormal factors affecting sperm hinya wa sperm yo niki ni guciarwo kana ni kuria kana ni mikarire. Thiku ici ni tureciria muno tondu ni turona athuri marathi magite na mathina macio matina mahinya tureciria hihi ni lifestyle iria ringi irario njohi na thigara icio ni definite na indo ta mira kuri angĩ na athuri na mena mĩrimũ ĩngĩ ya diabetes na hypertension. Koguo muthuri uhoro wa sperms quality ya sperms to maũndũ tũu twagweta ti atĩ nĩ hinya wa muthuri hihi gũthiĩ na mutumia nĩ maũndũ ta macio. Ona no korwo mũkubiria wake wĩ sawa. Ucio nĩ mwega ona ũkoragwo ũtarĩ na thĩna ona hanini. No gakorwo sperms icio ciake ciina thĩna nĩ weak, ingĩ cina mitingo ere, ingĩ cina ciongo igĩrĩ, koguo cia abnormal maũndũ ta macio. Na nĩ nĩ tukĩrĩkĩrĩria nĩ gũtwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo gĩkĩrĩra mĩrĩre, what you should avoid toguo ugathigara njohi cinyihanyihio. Nyina wake watwana tũtatũ Ngai agocwo. Amen. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria na nĩ nĩ tũkũgĩa kanya kangĩ nĩgetha ũtũhe personal story yaku. No nyende kumenya atĩrĩrĩ fertility Kenya mwĩna function ĩrĩa ĩkũ na mũgakorwo mũgĩka atĩa na nĩ wagĩrĩire gũka.
Fertility Kenya ina function rũciũ rũrakia aya mekũragia ciũria ici no moke no moke. Tomorrow is World Fertility Day. Yes. World Fertility Day ambĩrĩirio 2018 in the US. Yes. Nĩ mũirĩtu wetagwo Sarah na Tracy, onao mathiĩte through infertility. Rĩu tũretha kaka mweke tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩenda to create awareness, andũ matũigue matuone. Yeah. So basically tũroire kamwene kau ta Fertility Kenya nĩgetha tũhote ku create awareness. So rũciũ tũgakorwo twĩ harĩa ũguo tũgakorwo na small procession from Embassy House. Andũ aitũ nĩ moe office citũ harĩa ci harĩa Embassy House. Yes. Harambee Avenue, opposite office of the president, kana next to the office of the deputy president. Yes. Hau niho tugakorwo tukiungamana tucoke tukorwo twina small walk walk all the way to the Serena Hotel. Twathi Serena niko tugakora madagitari ta Dr. Murage Wachira ni agakorwo kuu, madagitari othe ni magakorwo kuu, aria magakorwo makimacokeria uhoro wake ciuria icio ciothe cia infertility. Consultation rũciũ ni free, and also we'll be having prizes on that day ya kuheo free consultation ya guthi kuona madagitari nginya thibitari-inĩ ciao. Tugakorwo andu make win bado free test magithie tu bado mathibitari-inĩ madagitari icio zigakorwo cie kuu na gugakorwo na grand prize from Fertility Kenya. Tugakorwo tukineana one IVF procedure for mundu wothe no ope ni tura regulate. That is why tondu wa nĩũndũ wa COVID ni njũĩ tũngĩtandwa fertility there's a time twetanire turi o haha Kameme tukemera moke TRM mokiria 1000 people niguo ndamaka ndari gwatirire wauga serenda wacoka uga mangiuka tondu aratakwa ni milioni ri mugucoka mumatware kwanza Kameme. Yeah. So the qualification ni kujiregister. Atuhurire thimu majiregister nigetha tondu twina limit ya andu aria mafatirwo ni gukorwo magiuka ni undu wa COVID regulations. Yeah, so basically no gutuhurira thimu nigetha tukorwo tukijiregister. Niguo na nigetha Cecilia tuhe namba na no ukorwo ngihoya angikorwo nduri na thina ucio munene ri please kindly reke mundu wina thina munene ri ahure thimu. Angikorwo we nduri na thina munene na hinduri urona ndagitari nigetha mutwarane na ringi ona nduikarite mieri kuri mundu wagite mwana mieri eri ni arenda guthi Fertility Kenya reke mundu wikarite miaka 10 ta Cecilia korwo ari we agithi angikorwo we nduraigwa we murituhire ri reke mundu ucio ngiahure thimu ekuhura thimu ku no ahurire 0722 774371 shokera ringi 0722 774371 niguo kiugo kia mwisho nigetha ndagitari nake atuhe kiugo kia mwisho ni uringi mwira ni atiriri ni ati andu matige guikara kuu na nini ndurajuga mutige guikara hau ta gutari na solution ni ho ukai mweyumirie muke monane na madagitari nigetha mukote gukorwo maundu manyu magitwika solved. So ndugaikare o hau weyumirie niguo. Yes. Ndukwithia muthuri waku umwire haru muthuri waku radi ajiraga uguo ndimugeithagia ya muthuri wakwa Benson Bethel Karanja ndakugeithia na thengio ni go appreciate muno ni undu wa kunengera kamweke gaka ga gukorwo ngiaria uhoro wa story yakwa ti athuri aingi mangitikira. By the way, I honor you and I really appreciate you. Thanks so much my husband and I love you so much. Thank you. Ona ni ndamu appreciate ni undu wa gukwe kuri andu aingi matendaga mundu uge ni ahikite ringi. So ngai arathime muthuri ucio. Ndagitari Wachira. Yes. Ukwenda Kenya mamenye atia kindu tangienda mamis ucoke utwire kiugo kia mwisho no twire nawe urigitanagira ku undu ndingira Kenyans ni ati murimo wa kwaga mwana oguo Cecilia akorwo ari kind enough kuheana story yake. There is treatment. Yes. Agite ciana 10 years. Yes. Na ndireciria hihi kuria kundu hi atarungago wega akimenya kuria eguthii kuona treatment na atia na finally kahinda gake nigokire ni undu wa patience yo na akihota guthondekwo. Infertility treatment ni endaga patience. Koguo Kenyans mumenye ni kuri na hope. Kwina treatment nyingi, kwina ya turaigua IVF, kwina ingi twina shisha laparoscopy na kuheana dawa. Koguo meyumirie muke kwi madagitari tanie. Nao twina madagitari maingi fertility specialist na ni turathondeka andu na makagia ciana na kwina hope o mundu wothe na treatment gake ga kugia mwana kana kuona ni agia na mwana agirora. Koguo andu ma Kenyans magie na
kwiyumiria mathi kwi ndagitari maheo treatment. Nie ngoragwo Savannah Hospital haria Mara Road upper hill na fertility specialist na andu aingi ni mokaga na no ndimere moke na matuhurire thimu ni tuheaga free consultations on phone na tukamera moke na aria matangihota na private ni tumarungagiriria tukumamonereria kuria mekuhuthira insurances NHIF koguo andu meyumirie mundu ina thina wa kwaga mwana moke tumateithiririe tondu o mundu othe ena hope ya kugia mwana niguo ona we ndagitari ngwihoka ni tukugia ihinda na nigetha tuke twaririe horo wa urigitani ndukaithia andu Laikipia. Thank you muno andu Laikipia muigwe mwe mucie ni ndi umwe wanyu na ni tui kwina tumaundu turathi na ku gwitu horo wa haro cie kou no ni njui thirikari itu ni guthii gututeithia na mbere muno Ngai ena ithue na ni atwendete ni tui maundu macio mothe ni meguthira. Amen. Gacokie ngatho ni undu wanyu guka. God bless you. Ni njui ni tukugia na kahinda na getha twathie na mbere na kwararaniria. Cecilia, God bless you. Ngai arokinyaniria kiroto kiu giaku inake. Yes. Kwenda kuga atiriri ona gugakorwo na adoption agencies aria mendaga ku adapt no moke. Yes. Nigetha matwarwo through the whole process. No unaona ni mathina reke twambe twite fertility tondu moka adoption ni megukorwo mari aingi. No tuone anini no mahurire aria marenda nigetha dema segment. Thank you. Ocio ni very important also ni andu aria marenda kuoya twana. Yes. God bless you Cecilia. God bless you Doctor. Na ni tukugia kahinda kangi. Thegio ni njui ni waikeigwa na ni ukuhurira Cecilia Fertility Kenya na nigetha mumenye uria mugabangana rucio rurakia kuma haria office ya Deputy President gukoguo nginya Serena na nigetha mucemanie na marigitari kuri andu meciria mathayo. God bless you. Korwo tugithie thiine wa kindu gitagwo Bees Safi na nigetha ngunengereria 150,000 shillings na nigetha ukorwo kigwatira kimanjika kia 150 mimi tu nitakupatia hizo pesa. Ugwikatia uthithini wa M-Pesa pay bill, uthi kwa M-Pesa pay bill wandike na beno 771 6393 771 account name wandike pata Ushoge tume shilingi igana na nikupatie shilingi 1,150 pay bill 771-62393 account ni mpata utume shilingi 100 tu nikupatie kimanjika 150,000 witekio otareshie koni toho mutheri na ndungikenia Ngai wina witekio tocio tigana andu aria maugaga ati migunda ni yako yaga yange ni gikuia maraya anga yange ni mareka ati hapana jaribu Mungu atafungua mlango na nigetha maundu mathie na mbere na kwagirira njoke nguririkanie atiriri twike kindu gitagwo mahoya na nigetha ukorwo ukihe wiyumiriru Mwine Kafura Joseph agakwira woe rugambirurwa nigetha thimu yaku yahura igakorwo igikuhe mwihoko na ikahe mundu ucio ngi mwihoko gwikatia ukuingira thiini wa thimu yaku na nigetha wone rwimbo ruru rwitagwo mahoya Ngai agakuririkana na andu agagwika wega niguo wone rwimbo ruru ugwikatia thiini wa thimu yaku uhinya star 811 star 30 hash atike star 811*30# na nigetha wigire rugambi ruru rwa Kafura Joseph ndukeire na ndukanemene my friend. Wi mwega mwiroreri njitagwo wa Kafura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo mahoya ni Ngai ni aririkanite andu ake ni atucokeirie mahoya ona gwi kurito na kwina COVID-19 ni atuhotanire agatuhe ugima wa mwiri ungienda rwimbo rwa mahoya rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye star 811 star 30 hash oringi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 30 hash na rwimbo ruu no kuingira thimu-ini yaku ni mona yugage ni mahoya matumito kinya hau kinyire mahoya aria matoire mahoya giro itho-ini ni moibuku
Rĩrĩ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru ni ndĩrenda ũikarage guku ngakuona ngĩceracera huko ni ona rũciũ ũkio haha nĩgetha wa rĩrĩ rĩu mwana wakwa ndĩraigua nyume ihenya ona nĩ ũngĩatigwo nyume ihenya ũthiĩ wĩke atĩ nĩ ũndũ wa as a breastfeeding is a nursing as a milk as a joke ũraigua atĩ wĩta the first day after kĩrĩa ndaigua njikarĩire magũrũ ndĩrarigwo ndiuma rĩ mwana nĩ ararĩra pamu ina gũtwarithia atĩa ici hinyira ona gwetha mũcara mũtiakĩherithia mũno ndaigua magũrũ tetebeka andũ marakũmicĩte rĩ nĩ wega ũngĩarĩkia redio othe etigwo no niĩ ndĩrenda ũikare o haha tũikare nawe nĩ ngũikara rĩu rĩ naambiwa kuna yes tũkũmanengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca ciringi 150 twatinde tũgĩkwĩra na nĩ njĩra ya kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa ũgekĩra paybill ya 7716393 account nĩ hũthũ nĩ pata na ciringi nĩ igana rĩmwe na mũhotani nĩwe Margaret Muthoni namba yake na 136 wega tumune mbeca ciake ndirigana nĩ 50 nĩguo one person mũndũ one Margaret wĩ mwega Ni mwega. wĩ mwena ũrĩkũ Karatina ndũkĩreke tũgũtuge twĩna wangeci haha tũkũnengererie cekeri Ngai. Mũtigatũme njikare thĩ. kana nĩwe mũhotani wa 150,000 Atia. Fiyo. Wina nĩ niĩ. Reke tũkenyere reke tũhinge studio tũkenyere Mũnjĩre wega. Kenera mbeca ciaku. Thank you. Nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ wĩtĩkio tarĩ ciĩko rĩ nĩ mũkuo ona ũngĩtura wĩkĩtie ta rĩu ndanjĩraga andũ ũngĩkaigua mwĩna mũndũ wĩraga mũndũ Teni hizo movie gani nini ai kuna kiondo ala shiko nini ndio mungu menya githongo gikuyu hello ati nini hiyo asaka utiga house ko ndio kwete guy yes Welcome back. Oh, welcome back. Kiondo njikiraga na fe na fe githie na indo ciothe na otina madani mawika athia na fe muno yes gitukunyitire gwititinirie keki ino kekire tumureke twanyumurie ri turoiga ni turakenete twina gikeno ni tondu gukorwo turari nawe ni arutire wira mwega muno makiria na turakunyita ugeni tugithie na mbere ndagathie reke ikare guku turutage wira yes ni station yetu yaragia githungu thĩinĩ wa English station sasa mbona mkupatia hawa microphone mbona wewe unachomanga thank you so much may God bless you Nonsinzi thank you for a wonderful job you did ni urarutire wira mwega muno ngai wa moyo okurathime mimi na ndiroria atiriri tuikare nawe yo haha please usiende mahali si hawa wanakuwa watatu kwani wanauliza bwana nani haya muthikiriria mwiroreri thank you ni undu wa gukorwo kinyitania na ithuĩ ndio ningate keki niende nikanyonyeshe mtu bibi harusi ndio wakapi bibi harusi shika hapa Chonde sana. Niguo. Haya, shika hapa mama. Shika hapa mama. Okay. Niguo. No na mbuvi uri atereire etagirira kuria. Aya. Ona no ukuria. Atiriri. Murangane kuri keki. Mwega ni akweyo wacoke njuri kandi kuria. Mbuvi urenda ki? Iria ni etikira. Oh yeah. Welcome back. Welcome back. Okakuhereria. Oh yeah. Nikehe oyo. Ya utawira mwega. Thank you. Oito nyina wao no wa Marcus. Ni ndukagenda ku okira kwiguthia ndore mwana. Na muthuri.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya furahia na Optiven promotion. Marihi o mothe ma ciringi 10,000